kwa kila receipt gĩtĩ kĩa parliament. Dr. Kwaikeje nĩ kũnyonania na President Kenyatta, Jomo Kenyatta, ithe wa Uhuru. Jomo Kenyatta akĩhe blessing yake, agĩcoka akĩhe ciringi 15,000 cia campaign. Koguo ngĩhĩtũka, ndarĩkia kũhĩtũka, Jomo Kenyatta akĩendua one of his advisor na mũtumia na ciana 4. Na itirĩ wĩra, mũtumia nake ndarĩ wĩra, rĩu koguo njikaraga o ũguo na mathĩna maingĩ. Koguo nĩkĩo ndĩrenda ũteithio harĩ we President Kenyatta. Na nĩ ngoretwo nake kuma hĩndĩ ĩrĩa aumire mbunge, na nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno kuma rĩrĩa atigire kũheo wĩra nĩ thirikari. Ona nĩ kũrĩa ndarutaga wĩra ndacokire ngĩtiga. Tũrerete ciana citũ ona mathĩna hapa na hapa. Na rĩu of late nĩ akoretwo akĩrwara mũno. Tũkamũtangĩkagĩra ta family kũmũtwara thibitarĩ na kũmũgũrĩra ndawa. Ona nginya handũ ha kwendia indo citũ nĩgetha tũhote kũmũsupport, tondũ tũtingĩhota kũmũrekereria, na niwe mũthuri wakwa na ithe wa ciana ciakwa.